watariria wega muno na uhoro wa Mount Kenya gukuruhanio na Gen Z. No ico ikuhi ni turonire thiini wa media tiganite riboti ati obithaa amwe aria magukuhiriirie muno ni marahungwo mahuri ni ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI. Hana ho atia thank you muno. Kwanza njuge Gen Z ndiri ukabira ndiri mutongoria ni anake nyumba ciothe. Njuge atiriri ria ndaririe Mombasa ri ni moigire ndauga ruhonge rwa uthuthuria ni rwageragia kunyingiria ndeto-ini icio na ruingirie mugathe Uhuru wa Kenyatta na nikio ndaririe tondu ndire mundu mukigu nie itanaingira wira uyu itanaingira utetini na itanaingira biashara ri ndarutire wira thirikari miaka 15 na gutiri ndu ito thiini wa Kenya ndi arata na andu twarutaga wira nao aingi honge ciothe cia thirikari gutiri kindu kingibango ona kiitoi riria yure ndaria Mombasa ngiuga hena mubango wa andu acio a intelligence kugeria gutukuruhania na ndeto icio ciokire ikimakora matehariirie tondu muri ucio ni marare muno gucokia ati maundu maya mothe ri magikika ri mwariko andu a Kenya magikinya kurakara u maumagire ri mwariko na nie tondu matinyendaga tondu ni njaragia ndeto cia mari mageragia ati kuguruhania nie na Uhuru wa Kenyatta na nikio rona makegeria gwita andu akwa obici na ma MP maria tunyitanagira nigetha monania ati ndeto ici kuri handu tukagira ni uronire nginya ngathiti ingi kiandikwo na igakutia andu acio thuria ati andu makuhaniririe na Uhuru wa Kenyatta andu makuhaniririe na Gachagua andu makuhaniririe nao na ndeto icio ciothe no mubango wa andu acio kugeria gukuruhania na nyumba ino itu ya Mount Kenya tondu ni moe ni ithue twateithirie president agiuka agituika president wa Kenya na ciamwe mareka uguo ri kura ciao ciari nini muno maronire mawira ni undu wa kura citu no moka matituhea gitio meciragia uria mangiuka matuhutie thirikari-ini na no mo makoretwo magicongera fitina uria nie na president tungikorwo tutagutwarana na njira iria yagirire njuge andu a obici yakwa gutiri handu marakuhanya na ndeto icio ona riria mokire guku na ni undu tari woneka tondu nginya riria president witu William Ruto mari na thina na Uhuru wa Kenyatta thirikari iyo yari kundire ya mutumira DCI obici yake no ndeto cia kwagira obici yakwa gitio na nie mwene kunjagira gitio makigeria gutukuruhania na ndeto icio na ni ndeto itari na kuria iri andu aya Gen Z gutiri mundu matongoragia na gutiri mundu wa mabangire inene case tuhetwo itumita ithatu kana inya kwi hindi maugire ni bururi weho itagucinda kugwetania uriku ni waiguire mwaria wa thirikari akiuga ati ndeto ici bangitwo ni bururi muna ugicoka gwituika ihi ni Gachagua na Uhuru wa Kenyatta na Murwanyi na Muhuhu na itonga cia Mount Kenya uguo niguo andu aria mandikaga social media aria mahuthagirwo ni ruhonge ru tone tukimoe gutiri undu tutoi wona mundu andika ni tumenyaga ndeto icio kuria ciumite tondu andu aria mandikitwo kuu a Mutahingunyi no mandikitwo kuria kwa National Intelligence Service na no andikitwo ni Uhuru wa Kenyatta na ndage Uhuru wa Kenyatta gitio ni amuheaga mucara akoragwo kuu nio mandikaga ndeto icio na mubango wao mangienda kumenithania ithue nyumba ino yitu na thirikari nigetha magerie gutureherera ndeto icio gutiri mundu toi marakara mandu wa Kenya haria barakinyite gutiri mundu kunindi kubango ninge nguria atiriri na njurie mujumbe ucio urauga ati andu a Mount Kenya marokete ha Nairobi aria mathiete Eldoret kwa president muciiri ni andu a Mount Kenya aria mathiete Rondwari ni a Mount Kenya aria mathiete Garissa ni a Mount Kenya aria mari Mombasa ni a Mount Kenya reke andu matuhe gitio na matige gutua andu a Kenya ti andu ugi andu a Kenya gutiri undu matoi mugomo ucio wa Gen Z gukire ni marakara mandu a Kenya maria makoretwo namo ni kwaga guthikiririo na andu ma minister na andu aria angi kwihura githuri na kumatahikira nayo mikore kibango ya guka guthukia mikore yo ni mamiwe ni mathima misharie ajugi atiriri moka haha ri mali vya andu akwa ciuria igiri no agorire Gen Z mai acha
niki gitumaga warie na ng'ania turutaga wira obici imwe sentence ithatu magithie ndeto icio na ciekirwo gutiari ngatheti ri magicoka makiuma makerengera ngatheti ciandike nigetha magerie gucambithia obici ino yakwa mweshimwa ogwitwo Gakuya wa kuria Embakasi North na mweshimwa ogwitwo Major Dong wa kuria Embakasi Central Gathiru ni andu aria makoragwo makiaria ndeto cia Nairobi kuma riria gavana twathurire ajirie kuhinyiriria andu a nyumba ino itu guku Nairobi na twamuhire kura 500 iriko iria ciothe twarikaniire nake ni arugire makoretwo makiaria ndeto cia makuku Nairobi riu marageria kwenderio guoya nigetha makire na nigetha ati matigokage haria ndi ndeto ici ri kiria kiratuma itu makieri na nini makite muno thirikari iria yari hori yari na maundu maya na president witu nioi ati DCI ahuthagirwo gwika uteti na kwenderia atongoria guoya niye mwene Kasarani ngihitithio itaneta president ni ndaugire na kanwa gakwa ati yuraga ikiaga tutigacoka hau kuria ruhonge rwa DCI na National Intelligence Service ruri huthagirwo gwika uteti na kwenderia atongoria guoya atongoria cieriri ni njamba citu cia ruriri marageria kwenderio guoya nigetha aheshimu aria angiri metigire kwaragia ndeto ciama na metigire gukaga haria turi andu akwa obiciri ni ndirageria kwenderio guoya na riu ri marenderia guoya mundu taguraga guoya ati no manyite andu akwa obici mamahunge mahuri mamaigirire igenyo ndeto icio ciothe ni ndeto gutari kundu ingithie na njugi atiriri na nderire president ndathire ngimukorana ngimwira maundu maria marathie na mbere president ni mega ndeto ici ni nawe ni tweririe andu a Kenya ati honge ici cio thuthuria gutire hindi ringi ikahuthirwo gwika uteti utari na kuri uri nie mwene ndaturite nyariritwo ni DCI na Haji DPP Haji uri we guku akinjigirira igenyo akindwara igoti na macira gutari acokire guka kumehutia we mwene akiuga ndeto icio ciari cia maheni ngira president ndeto ici ti njega nie mwene ni marageretie kunjariria guoya hari officer 13 maingatirwo kwa National Intelligence Service aria inginia nyumba itu matwarithwo guku ma ministry makeheo wira kuo matindaga kuo magithoma fairo maofisa cio ria ndamenyire ngirie ngicari umwe wari very senior warugamirire guku Nairobi ngimurehe obici yakwa nigetha oke andeithie uhoro wa uthuri uyu wa njohi ino njuragani ndiraruta wira ucio hetwo ni president no horo wa nyui wa bangi na ni andeithitie muno tondu niwe maundu maingi nigetha nie manyenderie guoya nie nigetha manyenderie guoya of social kiuma mucio gwake Kileleshwa nduthi igiuka akiuma na thutha akihurwo rithathi officer wakwa wa obici yakwa no tondu Ngai ndariaga ngima rithathi akihugura uguo handu he muhure haha haria yarehetwo akirathwo haha agithie Nairobi hospital kimia kimwe akirutwo rithathi ndeto icio president ndoi ni ndamwirire andu acio morio makianjia kuga tau nginya umuthi uyu andu aria mundu ria watumitwo na nduthi assassin kuraga mundu ucio nigetha nie manyenderie guoya ndi deputy president na andu aya akwa maretio ciuria ni ndirageria kwenderio guoya nigetha andu akwa wira metigire kuruta wira ndirageria kuyuria ni aya uragweta aya acio andu aria maranyita andu mareka abduction riu ri nguria atiriri officer wakwa ri a senior officer in my office endaga kuragwo Ngai akimuiguira tha ndu na ciana nginya umuthi uyu andu acio matire manyitwo no horo cio nduri watwirio horo cio no wakirire no andu riu aria ni manguhiririe marageria kwenderio guoya ta riu ri umuthi uyu mundu gwitwo mweshimiwa Benjamin Gathiru aruga video ni ngari 10 keno cia andu a DCI mamutunya thimo yake machoka manyita mundu wetagwo Gakuya mamutunya thimo yake tondu ria maretirwo morio ciuria ri Major Dong maramwiraga atiriri ate matatu ciothe Nairobi ni ciake aramera ndari matatu na imwe mundu wetagwo Gakuya ri makamuria uturaga micemanio haria handu hetagwo mukawa ria yakuina KBC wetagwo Boulevard turona turaga micemanio hau na mwanake wetagwo Theu na mwanake ucio wetagwo Theu ri ni supporter ya President William Ruto ateire gite giake Embakasi West ni kurugama na President William Ruto makorio mwaturaga micemanio hau niki mwabangaga maturaga micemanio hau tondu kwari githurano kia UDA
hakuhĩ mĩeri 2 makĩbanga kura ciao. Koguo rĩ Benjamin Gathirũ atũraga hau, Gakuya atũraga hau, Theuri atũraga hau, makĩbanga mĩcemanio ya gũcaria kura cia UDA. Na gwathiĩ gwatuĩka Gakuya ena delegate nĩ ya gũcira rĩ gĩthurano gĩgatĩrio. Niĩ ngwenda kuuga atĩrĩ ngĩrĩkia, ngwenda kwĩra DCI amenyerere mũno ndeto icio nĩcio ciarĩ na Kinoti. Ngwenda kwĩra Nurdin Haji amenyerere mũno ndeto icio nĩcio ciarĩ kuo thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya kũhũthĩra honge cia thirikari gwĩka ũteti na kwenderia andũ guoya. Ta rĩu niĩ andũ arĩa othe mahũragĩra thimũ ciao nĩ irarekondwo na Deputy President wa Kenya. Mũndũ wothe wanguhĩrĩria akorio nĩkĩ akũgĩrĩte kuma kũrĩ ni na nĩ Deputy President wa Kenya. Deputy President yageria kwĩyũria atĩrĩrĩ no ũyũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra nĩ honge icio iratũmwo nũ rĩu rĩ nĩ njĩrĩte President ũhoro ũcio. President mwĩrĩte na ngĩkara thĩ na andũ acio hau na President na ngĩmwĩra mĩtugo ĩno President. 1, tũtigaite thakame Kenya. Thakame ya Kenya yaitĩka nĩ ĩgũtũrĩa. Na mathĩna maya mothe twĩnamo Mr. President nĩ andũ aya tũngĩmetĩkĩria maite thakame. Ndeto cia abduction na extrajudicial killing niĩ nĩ ndaugire kũrĩa Kasarani President aikarĩte hau atĩ itikahotekeka thirikari itũ, na President we mwene agĩũka akiuga ndeto icio itikahotekeka. Rĩu rĩ ona inyuĩ mũrona tũgĩthiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ tarona wa maitho rĩtu wa rũthiomi. No Deputy President rĩ mũraria rũthiomi igĩrĩ itaratwarana na President, tondũ President aroiga atĩrĩrĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ abduction ĩkĩkĩte na gũtirĩ extrajudicial killings. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Rigathi wa Gachagua rĩ we nĩ wonete nginya Macharia wa Gaitho thĩinĩ wa monire nĩ wonire harĩa reke twarie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Wanyambura na niĩ ndĩ mũndũ wa kwaria ndeto cia ma na ndĩ mũkristiano. Ndeto icio ti njega na President nĩaugire ndeto icio ndakwenda na ndĩna mwĩhoko ndeto icio nĩ makũmũthikĩrĩria. Mũndũ okorwo nĩ ahĩtĩtie nĩ aheo summon oke eyarie na nĩ matige gũtunya heshimiwa thimũ tondũ rĩu thimũ icio ciatunywo rĩ ndoria rĩ no ko marenda gũthiĩ gwĩkĩra maũndũ kũu thĩinĩ mamaigĩrĩre maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ tondũ thimũ ya mũndũ roya yake. Na njugie atĩrĩrĩ tũtigacokie Kenya harĩa twarĩ. Tuonire thirikari ĩno na ruo rũnene mũno na andũ makĩnyarirwo mũno nĩ honge icio cia ũthuthuria. Niĩ ndĩ ũmwe wao. Nĩ ndĩraigua ngĩturwo mũno atĩ o harĩa twarĩ nĩho tũcokete, atĩ honge icio cia ũthuthuria irahũthĩrwo gwĩka ũteti na kwenda kũhũra andũ a Mount Kenya. Na njugie atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kwĩra njuge ndĩ gũkũ mũthĩ nĩ tũkwenda mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta heo gĩtĩo. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aritaire na nĩ arutire wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arekwo ahurũke. No gũtingĩtuĩka atĩ hĩndĩ ciothe kwagĩa na gathĩna Kenya akageria gũkuruhania ũhoro ũcio. Nĩ ũronire ngathĩti ya Nation yandĩkĩte hau na ĩrakuutaga andũ acio a ũthuthuria a DCI na NIS atĩ mũndũ ũkuhanĩrĩirie na Uhuru Mũhũhũ wa Kenyatta egwake kũrĩa Brookside akĩruta wĩra. Uhuru wa Kenyatta mũrũ wa nyina Mũhũhũ na andũ ao nĩ maheo thayũ na maheo gĩtĩo. Uhuru nĩ aheo marupurupu make, aheo ngari ciake, aheo thigari ciake. Tondũ rĩrĩ Wanyambura Uhuru twamũconorire tũkĩmũkararia no tũrĩkĩtie gwĩka ũguo rĩ ekire ũrĩa mũthamaki ekaga agĩũka Kasarani ona aconokete akĩneana rũhiũ na thayũ akĩinũkĩra. Rĩu nĩ mĩaka 2 tũgũtũra tumumĩte thutha nginya rĩ twaugaga nĩwe wathũkirie economy. Rĩu nĩ mĩaka 2 nĩ tũtigane nake. Rĩu tũkoretwo thirikari nĩ mĩaka 2 nĩ tũrutire wĩra, tũrutire andũ a Kenya wĩra na tũcokie ciũria iria andũ a Kenya mareka atĩa maroria. Na ngwenda kuuga kumanagia na rĩu na nĩ ndĩratuire itua gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ ngetĩkĩra Uhuru wa Kenyatta akuruhanio na mathĩna marĩa marĩ Kenya na famĩlĩ yao. Nĩ ndĩmũtetagĩra tondũ mũndũ warutire wĩra akĩruta wĩra. Tarĩu Nairobi ĩno atigĩrĩra ndũthondekera hĩndĩ ya NMS nĩ ũkuona rĩu Nairobi ĩno harĩ mathĩna marĩa twĩnamo. Mũndũ na mũikũ augaga ĩragwo yarĩ iria yakua mũndũ nĩ aheo gĩtĩo gĩake. Uhuru wa Kenyatta rĩu nĩ arekwo ahurũke na mathĩna marĩa twĩnamo ta thirikari tũsolve ithuĩ ene. Okorwo nĩ makwenda kũnguruhania na maũndũ maya ma agency rĩ nĩ manguruhania niĩ tondũ gĩtĩ-inĩ nĩ ngũhota kwĩgitĩra na nĩ ngũhota gwĩtetera
no nĩ matigane na mũrũ wa maitũ ũngĩ Uhuru wa Kenyatta, Mũhũ wa Kenyatta matigane nake, matigane na andũ ao, andũ acio nĩ marĩkũ magĩra thayũ. Na gũtingĩtuĩka atĩ thirikari nĩ twaheirwo na tũkĩhĩtithio, o kwagĩa gathĩna nĩ Uhuru wa Kenyatta, o kwagĩa gathĩna Mũhũ wa Kenyatta. Ndeto icio nĩ tũtigane nacio. Andũ a Kenya nĩ andũ ũgĩ, rĩu nĩ tũkoretwo obici mĩaka 2 tũkanina mweri 8. Kumanagia na rĩu nĩ tũrute wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ andũ a Kenya, na harĩa hena gathĩna rĩ tũcokie. Reke ngũcokie hanini thutha ũhoro-inĩ wĩgiĩ Gen Z. Na ũrĩa mũruna wakwa Waweru wa Nyambura auga kũhana ta thirikari ĩraria na mĩthia ĩrĩ ya kanua maũndũ-inĩ maya mothe, na nĩ ngũkũhe itũmi igĩrĩ iria ciratũma rĩngĩ meciria ta macio maumĩre. Wa mbere, angĩkorwo arĩa mararũrũngana nĩo maretwo goons mwena ũmwe, na Deputy President na gĩtĩo kĩnene wathiĩ kũmarĩria nayo kameta arĩ na ariũ ithe witũ, rĩrĩa maratuĩka nĩo goons rĩ, kũrathiĩ atĩa magatuĩka atĩ nĩ matindĩka nginya cabinet ya Fujo na maũndũ mangĩ magarũrwo thirikari-inĩ? Wa kerĩ, angĩkorwo nĩ goons ciratũma kana cirathiĩ kũrĩa barabara-inĩ rĩ, nĩkĩ kĩragĩtũma ningĩ tũkaigua thirikari ĩkiuga anga nĩ family ya Kenyatta na nĩ warĩrio ũhoro ũcio, ũgacoka makauga nĩ Russia, magacoka makauga nĩ Ford Foundation, na hihi no nyende ũcokanĩrie na kĩũria kĩu nĩ ndacokirie ngiuga mũndũ ũrehetwo wĩra ũcio ndamenyaga ũrĩa areka. Rĩu rĩ wagweta reason ithatũ ciĩcokere, wagweta ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ndigwa na gũciĩgweta. Nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio ũronekana ta thirikari mwena ũmwe nĩ ĩtĩkĩtie itũmi itiganĩte. Auga arĩa maratuĩka nĩ ũhoro rĩ nĩ bũrũri ũcio wagweta Russia. Haya angĩ kwĩna Ford Foundation, kwĩna Uhuru billionaires kuma Kenya. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio wa gũtuĩria maũndũ ma Kenya rĩ matiramenya ũrĩa mareka. Ũngĩkorwo atĩ na maũndũ matatũ, ũndũ nĩ ũmwe, ũheane itũmi ithatũ mweri ũmwe. Nĩkĩo niĩ nĩndaririe na ndikwenda gũcokera ndeto icio, nĩndarutire mawoni makwa ngiuga niĩ ũrĩa ndĩrona harĩa ndĩreciria thĩna witũ ũrĩ, na ngwĩciria ndeto icio rĩ nĩ ira justify niĩ ũrĩa ndekaga atĩa ũrĩa ndaugaga. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩaria na mabithaa ya honge ici cia ũthuthuria, hihi nĩ kwarĩ na mũbango oro wothe mũthenya ũcio wa mĩrũrũngano, particularly mũthenya ũrĩa mbunge yathire ĩgĩtharĩkĩrwo, nĩ kwarĩ na mũbango oro wothe wa kũgarũra thirikari? Ndikwenda gũcokia ndeto cia andũ acio macario morie ciũria, maheanĩte maũndũ matatũ mataratwarana. Ndikwenda kwaria ũhoro wa andũ acio tondũ niĩ nĩ ndaheanire woni wakwa ũrĩa ndĩrarora rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ Mũkenya, ndĩ Deputy President na ndarĩ officer wa security mĩaka 15, ngĩrora thĩna wa Kenya harĩ ũrĩ na ngiuga na nĩndaririe, na no hoe ndeto icio tũtigacaria makĩria hau tondũ ndaririe mũthenya barigici, ona inyuĩ nĩ mũrona ũguo ndaugaga nĩ ndamenya ũrĩa ndĩrauga. Maybe Deputy President tũrĩ ukire manto ja Gen Z imwe sababu iratũma bateta mũno bari thirikari Kenya Kwanza nĩ kwaria rongo mũno itigũkora ja thirikari umba kwaria ntu antu betikia thaiju gũtuĩrwo your square in government na your second in command. Twenda kuigua kiri mũthenya na arua kiri antu bara bagũtegete na Kenya kwa ujumla no babwĩtĩkie kĩmantu ya bũkũbera bũkathithia. Nĩ njũĩ thĩna ũcio ũkoretwo ũrĩ ho tondũ kũrĩ ciĩranĩro tweranĩire nyingĩ mũno na imwe itihingĩte, na nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma economy na president nĩ atarĩirie, na rĩu tondũ president nĩ araugire nĩ aronire njĩra arehe andũ othe to solve maũndũ maya rĩ, reke tũheo kanya tuone harĩa tũgũkinya kumanagia harĩa ũthũrie kĩũria. Deputy President gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Gen Z makorwo mathiĩte barabara rĩ nĩ ungumania na kũrĩ marito marĩa matwarĩtwo bunge EACC nĩ ugĩte kũrĩ mamwe makurubanĩtue na ungumania. Vau pengĩ gũtĩa katiba rĩrĩa rais akoragwo agĩtũma mũciĩ ma CS agĩtekere kĩngĩambire gũkorwo gĩkĩa mbere gĩkĩthire gĩa prime CS lakini kĩrwavona tĩkĩgitĩre nĩ katiba. Gen Z nĩ mareyũria thirikari ĩrĩa tunayo nĩ ĩratĩa katiba. Rĩu ndakũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wabunjire mbunge no president nĩ wanyonire kĩũria kĩu nĩ ũrĩmũria tondũ niĩ kĩu ndingĩhota gũcokia tondũ mũndũ acokagia kĩũria kĩrĩa kĩmũkoniĩ. President nĩwe wabunjire cabinet, nĩwe ũracokirie arĩa aracokirie, acio angĩ wauga me mbunge, nayo mbunge nĩ ĩgũtua itua rĩayo na nayo mbunge nĩ mũrĩmĩũria kĩũria. Ndikwenda gũcokia kĩũria gĩtarĩ gĩakwa tondũ niĩ ndakwĩra harĩa ndokagĩra na harĩa ndarĩ na interest nene mũno. Nĩ ndakwĩra interest yakwa harĩa yarĩ ya maũndũ marĩa manjĩgie macio mangĩ tũgatigĩra president atwarithie tuone harĩa gũkinya. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Your Excellency,
kaĩ gwathire atia rĩu ũroiga atĩ nĩ ũragĩrwo itĩo na kĩene nĩ andũ arĩa me rungu rwaku, na hĩndĩ ya campaign president atuĩrĩire ndakareka mũnini wake agerere maũndũ marĩa we agereire, kagwathire atia? Ũguo nĩguo president yaugire na nĩ ndĩramũririkanirie na arauga ũhoro ũcio nĩ agũgĩthondeka, ngwĩhoka nĩ agũthondeka. No niĩ ndirĩ na thĩna, niĩ to nginya heo gĩtĩo nĩ atongoria kana nĩ arĩa me rungu rwakwa. Niĩ kĩrĩa kĩbata mũno na niĩ nĩ wĩra na raia, na niĩ ndathiũrũka Kenya othe nĩ mahete gĩtĩo na ngaiganĩra. Kĩu nĩkĩo kĩbata mũno, atĩ raia nĩ irakũhe gĩtĩo nĩ mũrũgamo waku na ũrĩa ũrutaga wĩra mũrutĩre waku wa wĩra. Andũ aya ngere makwenda gũkwagĩra gĩtĩo, mende gũgũcindũra, mende gũkũruma, mende gũkwĩra ũrĩa magũkwĩra, rĩu magwĩka ũrĩa makwenda. No president niĩ nĩ njũĩ nĩ erire andũ a Kenya atĩ mũnini wake ndakagĩrwo gĩtĩo, mũnini wake ndakagererio marĩa agereirio, na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie marĩa makoretwo magĩka macio mothe nĩ oĩ, na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ agũkĩrũnga nĩgetha andũ maheane itĩo wĩra ũhote kũrutĩka. Deputy President, ndĩgũgũthikĩrĩria na ngaigua we kuuga maita maigana ũna atĩ hena maũndũ hihi ũtigĩte nĩ president ameke, tondũ nĩwe mũtongoria wa thirikari, na at the same time nĩ ũcokire watwĩra harĩa gabere atĩ we na president mũtirĩ na thĩna wa kũrutithania wĩra, na nĩ haragĩa na kĩũria gĩa kana hihi maũndũ maya ũtarahota kũrutithania na president rĩ nĩ gũkorwo hena gathĩna hihi gatarĩ karaumũkana kana nĩ acha hatirĩ thĩna. President nĩwe mũtongoria wa bũrũri, niĩ ndĩmũteithĩrĩria harĩ mawĩra marĩa ahete, na macio nĩ ndutaga na gũtirĩ thĩna. Hetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra cabinet, nĩ niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa cabinet committee, na wĩra ũcio wothe nĩ ndutaga ũrĩa president ahete ngarĩkia. Hetwo wĩra wa gũcokanĩrĩria athũngũ nĩgetha maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makwamĩte gũkũ ma development ũgakwamũra, wĩra ũcio nĩ ndutĩte na president nĩ mũkeni nĩ wĩra wakwa. Nĩ hetwo wĩra wa kahũa na nĩ ngoretwo ngĩtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hetwo wĩra wa macani nĩ ngoretwo ngĩtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hetwo wĩra wa kũhũrana na njohi njũragani na bangi na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio. President nĩ athiaga akandũ marũraya ngathiĩ ngamwakilisha. President nĩ aheaga wĩra rĩrĩa kũrarĩ na ng'aragu wa gũcokanĩrĩria irio thĩinĩ wa Kenya na gũciĩrũgamĩrĩra na kuona nĩ ciakinya na andũ othe ngaruta wĩra ũcio ngarĩkia. Hĩndĩ ya mbura ya El Nino nĩ aheire wĩra wa kũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio wa El Nino, gũtikagĩe mũndũ gũkua, ũrĩa andũ magũteithĩka na ngaruta wĩra ũcio ngarĩkia. Rĩrĩa nginya kũrarĩ na mbura ya mafuriko wĩra ũcio no ndĩrarutaga. Niĩ wĩra ũrĩa wothe president aheaga nĩ ndutĩte na we mwene nĩ anjĩraga nĩ aiganĩire, na niĩ ndirĩ na thĩna na president, na nĩ tũciraga wega na tũkaranĩria. Problem yũkaga andũ aya makĩmũkuhĩrĩirie amwe hihi nĩ magũtwagĩra gĩtĩo mũno. Nĩ tũrarĩ na maminista maigana ũna, ona nĩ mũrakĩonaga makĩnduma ng'enda-inĩ cia ũhoro, makĩnduma mĩcemanio-inĩ makĩnjagĩra gĩtĩo. Ndeto icio irakĩrĩ o kuo, kũrĩ angĩ amwe nĩ marabutirwo, arĩa angĩ marĩ o wĩra-inĩ nĩ mararutirwo madaraka, maraheo itĩni na nini, rĩu nĩ magũcenjia, na president nĩ yakĩnyirie nĩ akũmarĩria na akĩmere makĩhe gĩtĩo nĩgetha tũhote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No niĩ ndirĩ na problem, provided wĩra ũrĩa hetwo nĩ ndĩrahota kũruta, ũcio nĩguo wĩ bata. Tondũ ona ũngĩnuma ona ũgũcirwo rĩ ũtakũngiria ruta wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩrutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. President twagĩa na ũndũ we mwene tũheanĩte itĩo mũno, na nĩtwaragia mũno na tũkaiguithanĩria maũndũ maingĩ mũno, na rĩmwe tũgakararania na ngarari citũ itikorwo irĩ cia mbara. Rĩmwe nĩ akũnjĩra twĩke ũna, ngamwĩra ndĩrona ũno, akanjiguithia akanjĩra ĩ hihi watwĩke ũguo nĩ ũndũ wona ngaiganĩra na ngathiĩ na mbere. Rĩmwe nĩ ngũmwĩra mũnene handũ na tũcenjia, akanjĩra ndĩtĩkania nawe nĩ tũtige. Rĩmwe nĩ akũnjĩra tũrenda twĩke ũna, ngamwĩra niĩ ndirona arĩ wega, akanjĩra ona korwo ndona arĩ wega rĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ reke tũthiĩ na mbere, tũgathiĩ na mbere. President tũciraga wega, twaragia wega, na ndĩmuonaga na ndirĩ mũndũ ũngĩngirĩrĩria kũmuona, ndĩmuonaga rĩrĩa ndenda kũmuona na gũtirĩ hĩndĩ itangĩmuona. No kaũndũ kau kandũ na ndarora rĩ kũrĩ andũ hihi gĩtĩ gĩkĩ ndaheirwo nĩ Mwathani hihi mangĩendire gũikarĩra na matirĩ maiganĩra, kũrĩ angĩ magũkĩnjira makauga atĩrĩrĩ ndarĩ mbunge tamu ĩmwe yo makoretwo tamu igĩrĩ, tamu ithatũ, anga tamu inya, magakĩnjagĩra gĩtĩo. No ndĩmere atĩrĩrĩ, Ngai arathimaga mũndũ na ihinda rĩake. Ngai no wa ciama nyingĩ, no wa magania maingĩ, tu maiganĩre na mareke turute wĩra kahinda gaka tũhetwo nĩ Ngai mĩaka ĩno 5. Na piu ũrĩa ũngĩkorwo nĩ arenda gĩtĩ kĩu ndaheirwo nĩ Ngai na mũingĩ rĩ,
ona hatiri bata guthigitha wira wakwa ka kugiria ndute wira aguthia akore President William Ruto amuikarie thi amwaririe kahora amwiranie munene ri giti giki Gachagua ikarire ri giti giki no hote na kahinda gakinya ri ndenda ugatigana nake uwe President akirore angiona na ikirore na ni akahota kumuteithia guthurwo ringi amunengere handu gutinda magithigithana makiaganira itio makirumana magikaga atia maundu macio matiri bata na matingiteithia twina wira muingi muno wa kurutira andu a Kenya na ni ndathikiriria andu a Kenya marenda kurutirwo wira matirenda bara matirenda inegene matirenda andu kwaganira itio matirenda njino ni ndathikiriria uguo niguo andu a Kenya marenda na ni niguo ndingiuria atongoria othe na ni ndire na thina na mutongoria nginya ara mana njino na mana numa ni ndi muciari na ndeithe wao ri kwanza ugwitara gya gatagati no kumera moke turute wira tutige maundu maingi tuteithanie tuteithie president turikie kahinda kau gakinya gagithurano ri maundu ma githurano ni makeyara na andu ni makebanga uria makwenda kwibanga uri ungihota kwibanga aiguithie president hihi no amuteithiririe angimuiguithia etikie ri no akumenya uria agwika uri ungi nake ebange taguo uri ungi ebange taguo no tutige na ndeto ici cia 2027 ndeto cia 2032 ndeto icio nicio iratuthukiria thirikari andu othe ni maiganire na mundu gitikiria hairwo korwo wi minister ri iganira na wira waku ruta wira waku korwo wi MP ri iganira na wira waku ruta korwo wi governor ri iganira wira waku deputy president ruta wira waku president ruta wira waku akenya mahirio mundu giti giake ngai etikirite naguo gitumikire gatumire makwehe giti kiu andu othe ni mahorere twatigaria miaka 3 miaka 3 tutindike kahinda kau gakinya ni ukebanga uria ukwenda kwibanga president no ithiro tena thina na antu lakini antu bakabena thina nagwe thaiji kwirwa riro gwita na mbere rwa kwithirwo gimpichwa na iririkana kwina ngwataniro ya Azimio tonyete ndene ya Kenya Kwanza ibakung'ania na mbere kwendekana ndene bunge ekwa bagi kuimpichi aro rero rumana na atongeria baingi ba Mount Kenya region bakurwaria mono rwigi impeachment yaku ndenda kumenya kya kuore yawe yakuruntu jabuna maybe ugacionokia ate gwa kinyanto ni ndire ndaigua gutiri motion nyonete ya impeachment no ndegiciguaga na ngunyangano ande angi makigeria kunyenderia guoya kakigua muthenya ungi ndiraigua ati maracemanitie andu 21 kwa minister na ndathikiriria maundu maria mararagio ati maria maratuma nduike ndiagirwo ni kuheo wira ndiramaka muno tikora tuikaga ati minister agakira bunge president arauga ni anogete ni Gachagua tondu ni areteria andu a Mount Kenya indo nyingi muno ngakiurio no korwo no ngitie ri kiu ni gitumi kia andu a Mount Kenya gukinyingata deputy president ndarenda andu marihio igoti anga ni abingire finance bill ni iria abingire no ni uru minister guthie kuga ndeto iria twaragia ndudu ya ma minister tondu ndudu ya ma minister ni tunyuite muma ati maundu maria twaragia kuu thiini matiagirwo ni kuma nja kuri urenda akiugire tondu wikaro kiu ni kia andu kwaria na kuruta maoni na ni ndutaga maoni makwa cabinet no ni undu utagirire na kuu ni kuna ni kuruga muma wa ndudu ya ma minister guthie kuga murugamo wa Gachagua hari finance bill wahiana wona ngakigua atiriri Gachagua ni ahitirie rira kwari na nyamu cia e-teams ni gweta andu a makondobia guthikiriria mateta mao riu ri ithuĩ tũrĩ andũ a gũthurwo andũ a makondobia mangĩenda kũnyona rĩ manjĩre mathĩna mao rĩ no nginya ndĩmathikĩrĩrie tondũ tũrĩ andũ a gũthurwo Gachagua nĩ ahĩtĩtie tondũ nĩ augire andũ a Nyamakĩma mongereirwo mbeca kuma 2.5 million container makinyirio milioni 3 akĩra andũ a KRA mamarĩhie 2.5 no renderia andũ a KRA rĩ mũtanongerera kuma 2.5 rĩ muthie 3 milioni rĩ arania ina andũ aya tondũ nĩguo kwagĩrĩire rĩu ndathikĩrĩria itũmi iria irerwo ngamaka mũno niĩ ndirĩ na thĩna ndeto icio ndĩragĩcigua ũguo no ndĩraciĩkua na ũritũ no njuge atĩrĩrĩ ngakĩigua atĩ tũrendaga kũingata Gachagua no tũtirarĩ na andũ a kũigana na rĩu tondũ Raila nĩ arokire rĩ andũ ake a ODM mangĩũka tũtukanĩre na itũ nĩ tũkũmũingata ni president akĩnjĩra ndananjĩra ararehe Raila na andũ ake gũka gũthũkia thirikari ka kũnyingata anjĩrithia aramarehe nigetha moke mateithĩrĩrie maũndũ marĩa mekuo na ngĩmwĩtĩkia koguo ũhoro ũcio ndiragũkua na ũritũ no njuge atĩrĩrĩ onokorwo no gũkinya gũtuĩke atĩ Gachagua nĩ agũkĩingatwo kwĩ mahĩtia marĩa ekĩte rĩ na ngwĩciria nĩmo macio maracarĩrĩrio hihi tokorwo maya maracarĩrĩrio nĩ DCI
kunguruhania na mitugo eno yari Nairobi maundu ni ura itoyo na gutari handu ndirokira tondu ndi deputy president na president yangiona uru tungionera uru nake tondu thurĩtwo tigiti ĩmwe no kuruhire maragicanirio ndikiui no njugi atiriri ono korwo no kureho motion ya impeachment ya kunyingata wira gutire thina uria hindi ngiciria he maundu meri wa mbere andu aitwa Mount Kenya ri aikono mena uhoro ucio ri no make muno tondu ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma makorwo na thĩna atĩ nĩ ndĩrarĩrĩria andũ a kĩrĩma na ndĩrabuata maũndũ mao na kwoguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũingatwo gwĩkĩrwo kagege karĩtwarithagia ũrĩa gakwendekana ndiũĩ namba igĩrĩ ndĩmatare tu ndĩmere angĩkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio nĩ ndiũkaga wĩho ũngĩgoka tondũ no ũgĩũke tondũ ũngĩona hihi handũ he ndogo hihi akĩrĩ mwaki kona ũkinye matanoya itua matana cia ina signature macoke kũrĩa mũndũ athurĩirwo tondu niĩ rĩ ndithurĩtwo nĩ ambunge niĩ thurĩtwo nĩ andũ a Kenya na mũno mũno andũ aya gũkũ gwitũ nĩ macupportire President William Ruto na niĩ tondu nĩ makenaga ndĩ hau thirikari-inĩ mũndũ acokio kwao for example korwo nĩ maitũ wa kaunti wa Murang'a wĩtagwo Betiri acoke kũrĩa Murang'a akĩrĩ andũ a Murang'a rĩu rĩ nĩ ndĩrahetwo kawĩra nyongania signature cia kũingata Rigathi wa Gachagua maoni manyu nĩ marĩkũ tondu inyuĩ nĩnyuĩ mwamuthurire rĩ tutingĩkĩmũingata tũtoete maoni manyu aheo maoni korwo nĩ maitũ wa kaunti wa kũrĩa Laikipia gwĩtwo Jane wa Kagiriri athiĩ kũrĩa Gatundu aume hau athiĩ Olomoran aume hau athiĩ Kinamba athiĩ akĩũrie maoni korwo nĩ maitũ wa kaunti wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ rĩ athiĩ Kĩbĩbĩri athiĩ kũrĩa gwakwa Chamata oe maoni moya maoni maraia ya andũ arĩa mamathurĩte rĩ mangĩrwo biũ mathiĩ manyingate nĩ thũkĩtie wĩra nĩ kwarĩrĩria andũ aitũ rĩ mathiĩ manyingate mangĩrwo matigane na ũhoro ũcio rĩ matigane naguo niĩ na ndingĩenda kuona ndigwĩciria ũhoro ũcio tondũ na president ndĩrakĩmũririe na ndĩrakĩmwĩra kwĩ minister waku ũrĩtĩte mũcemanio ngĩrwo na araugaga nĩ onogete nĩ aranjĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na ndeto icio taciũĩ na ndangĩenda nginya gũcigua na ndĩramwĩtĩkia no njuge atĩrĩrĩ rĩ angĩkorwo hihi tondũ ũteti wĩ maũndũ maingĩ tondũ andũ nĩ magũkiuga ũmũthĩ makauga o rũciũ rĩ ndeto icio ngĩgatuĩka nĩ igakinya rĩ niĩ ũrĩa njũĩ andũ a Mount Kenya no mende kuona kura ĩrĩa ĩngĩhũrwo ya Rift Valley no twende kuona hihi kũngĩkinya mũthenya ũcio rĩ kana andũ a Rift Valley rĩ arĩa twateithirie mũndũ wao andũ a kĩrĩma rĩ tũkanĩtio nĩ Uhuru rĩ kana hihi no mathiĩ mahũre kura ya kũingata mũtongoria wa kĩrĩma no niĩ ndigwĩciria ndeto icio ciĩkuo na ndigwĩciria icio nĩ ndeto ingĩthondeka bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte twĩna thĩna wa agency twĩna thĩna wa mawĩra twĩna thĩna wa magoti finance bill nĩ raikirio nja twĩna mathĩna matahiana thĩna barabara cia mau nĩ ciarũgamire maũndũ mothe matiramenyeka ũrĩa mahiana ndigwĩciria piu president tondũ ndigwĩciria kwĩ mũjumbe wa UDA ũngĩgĩthiĩ kwanjia ndeto icio president atetĩkĩrĩte niĩ ũrĩa ndĩmũĩ na ndarora bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ ndigwĩciria president twĩna mathĩna marĩa twĩna mo rĩ na bũrũri ũrĩa ũhiana gĩciaca rĩ no athiĩre andũ atĩ etĩkĩre atĩ gũthiĩ kuoywo mũjadala atĩ wa gũthiĩ kwarĩrĩria kũrĩa ona andũ acio marerwo Raila rĩ atĩ no moke mateithĩrĩrie andũ aitũ kũnyingata magĩkorwo magĩtũria kĩna tũtirĩ na ũru nao nĩ tũretĩkĩrire moke thirikari-inĩ nĩ tũrauga baba rĩ nĩ atũkenirie nĩ kwaria one man one vote one shilling magĩkorwo magĩtũria kĩ no njuge atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ndingĩhingĩrĩria niĩ ndĩ mũndũ mũnini na ndĩ mũndũ mwĩnyihia kũngĩgagĩkinya kahinda kau rĩ hihi angĩkorwo nĩguo rĩ gũtuĩke kwĩna andũ makuoya namba na cigane cia kũnyingata rĩ 233 National Assembly rĩ macoke mathiĩ Senate rĩ niĩ ndingĩkarania nao tondũ ũcio nĩ watho Deputy na President kwĩyumĩra kahora ndĩinũkĩre thiĩ menye ngĩte andũ a nyũmba itũ ndĩkĩmere rĩu rĩ nĩ gwagĩthiĩ ũguo mwakĩona ĩ mũkwenda twĩke atĩa rĩu nani andũ akwa matigakĩnjĩra tũgũikara no niĩ ndigwĩciria maũndũ macio mekuo gwĩciria no njĩra tu cia kũnyenderia guoya na niĩ ndigũraga na njuge ũhoro ũcio ndũngĩnyenderia guoya tondũ ndingĩtigĩra kũinũka na nĩ njugĩte kaingĩ ngauga atĩrĩrĩ niĩ angĩkorwo kũrũgama na andũ aitũ kũmatetera mawĩra mao kahũa macani kuga njohi ihũrwo kuga niĩ ndĩaragia ndeto ciama kuga tũthikĩrĩrie ground kuga tũtigatindĩke andũ mũno tũtakũmathikĩrĩria maũndũ macio angĩkorwo nĩo makandehera thĩna rĩ ũtuĩke mĩaka ĩrĩa ĩtano ndaheirwo nĩ Ngai na andũ a Kenya
ati hihi ndigukinyanira ri hihi nguthie iri kana iri na nuthu kana itatu ri nyene ngaiganira tondu ndi mundu munini na ndinging'ang'ana muno ni ndingikona mbeca cia kuhea mbunge kana gutinda ngimacaria ati nigetha ati mangitire uria mangiona meke ri itua riria magatua angikorwo ni rigakinyanira ri aigo uguo niguo Ngai akenda ri andu a Kenya metikirite ri na mbunge metikirite gutuikia ati ni ndakihitia muno ri ati ni hititie mahitia manene magutuika ati ndirakihota gukiruta wira ri na maiguithia andu a Kenya na mauge ati ni kwagirire ngainuke ri nie ndio ndokainuka ndingainuka otulio hau guo ndereti-inĩ ĩyo ya kũhagũrana nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere citũmĩtwo ngwĩciria no korwo hihi nĩ tũgũkorwo na kanya ga kũũrangia ciũria imwe iria cigũkĩũrio no mbere ya ihinda rĩu nĩ tuonete ũgĩthiĩ mĩcemanio na reke tũhũthĩre gĩtaro kĩa Mount Kenya tondũ acio nĩo marakĩigua rũthiomi rũrĩa tũraria na rĩngĩ tũkona wathiĩ mũcemanio tũkona wĩna mũmbunge ũmwe na rĩngĩ MC aigana ũna na mbere tuonaga kĩhĩri gĩa atongoria marũmanĩrĩire nawe hihi no twende kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩrĩma-inĩ kĩũteti o tũnyitithanĩtie na ũhoro ũcio wĩgiĩ kũhagũrwo gwaku njoke ngũrie atĩrĩrĩ Deputy President ũngĩtindĩkwo mũno rĩ no ũkinye handũ hihi woe karamu uge nĩ ndeherera nĩ wa resign atĩrĩrĩ my brother gĩtĩ gĩkĩ ndieheire koguo ndingĩeheria gĩtĩ gĩkĩ ndaheirwo nĩ Ngai na andũ a Kenya na no tũkwenda tũkahe andũ a Kenya gĩtĩo na niĩ ũhoro wa gũtindĩkwo gũtirĩ mũndũ ũngĩtindĩka gũkĩra harĩa ndatindĩkĩtwo nĩ thirikari ĩyo yarĩ kuo na rĩu niĩ rĩu ndikĩmakaga ndĩ wa makuona mariũngana na maũndũ maingĩ na ningĩ rĩ wakahĩti wa kairĩtu na maũndũ maya mokaga tukamoya ũrĩa maroka gũtirĩ hĩndĩ ndingĩeheria wĩra-inĩ tondũ ndĩ mũndũ wa gũthurwo no nyingatirwo na ndingĩkĩingatwo rĩ na nyingatwo na kĩhoto nĩ sawa na ndirĩ na problem ona ĩmwe tondũ na ndĩkĩrĩ na mũciĩ wakwa wĩ haha Kereni na gũtirĩ kũndũ thiĩte no kwa indo ciakwa ngĩthiĩ na haha ona itingĩhĩũra rori ndĩ na mũciĩ gĩcagi au ndirĩ na problem na mũndũ ndagecirie atĩ nĩ wanyenderie guoya nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ gĩtĩ gĩkĩ ndĩraheirwo mũthenya ũrĩa ũngĩ na itanona gĩtĩ gĩkĩ ndĩrarĩ ũguo na ngeka maũndũ makwa koguo gũcutia atĩ nĩ ũndũ mũnene wa kũndaragia itarĩ toro atĩ kana ndarage atĩ ngĩcaria andũ kũmathaitha kana kũmahe mbeca ũcio wĩra ndingĩruta niĩ ndingĩenda tu andũ mahe andũ a Kenya gĩtĩo na mahe Ngai gĩtĩo arĩa matũhete wĩra no ndeto icio twana itirĩ ho ndicionete namba igĩrĩ rĩ niĩ ngĩthiĩ kanitha rĩ to nginya ngorwo na mũmbunge tondũ tũthiaga kũhoya Ngai kĩrĩa kĩ bata nĩ mũhunjia akorwo arĩ kuo na acirika na kwaya rĩu rĩ kanitha nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte harĩa erĩ kana atatũ marĩ hau naho Ngai arĩ gũtirĩ mũmbunge ndingĩmwĩra oke harĩa ndĩ aikorwo ndarenda gũka na to nginya tũkorwo nake na ona rĩrĩa Deputy President then William Ruto arĩ Deputy President rĩ county commissioner na maũspidi nĩ magirĩtio gũka mĩcemanio yake na gũtirĩ ũndũ warũgamire twatindĩkire nginya agĩtuĩka president wa Kenya niĩ njuge ndirĩ na thĩna kana ndĩ na mbunge atatũ kana ndĩ na mbunge ana kana ndĩ na MCA kwanza itũ nĩ ega mũno mokaga mĩcemanio yothe tũkoragwo nao tondũ namo maikaraga ground nĩ mathikagĩrĩria ground ĩrauga na matwaranaga na ground ũrĩa ĩrauga na nĩkĩo tũkoragwo nao kaingĩ tondũ nĩ moĩ ũrĩa ground ĩrenda ona mbunge ya itũ rĩ aingĩ ao rĩ ona ndingĩmatuĩra itu ona rĩmwe nĩ kwenderio guoya mũteithĩrĩria ũmwe wa president ũkoragwo hau ahũragĩra mbunge thimũ kũmera matigoke mĩcemanio itũ akamenderia guoya mũno na nĩ mũndũ o ũguo no tũmamenye rĩtwa tondũ andũ amwe maroiga atĩrĩrĩ igora gũtinda ngĩmũgweta maroiga atĩrĩrĩ Deputy President tondũ nĩwe maragũthikĩrĩria na he arĩa marauga nĩ magwĩtĩkĩtie ta mũtongoria wa kĩrĩma nĩ marenda ũmagwetere thũ cia mũtongoria wa kĩrĩma nĩgetha makaugaga atĩrĩrĩ yũrĩa thũ ya kĩrĩma rĩ nĩ mũndũ wothe ũrauga ciana citũ ngiri 25 nĩcio ciokire gũthũkia Nairobi ĩyo nĩ thũ itũ ya rũrĩrĩ ĩyo nĩ thũ ya rũrĩrĩ mũndũ wothe ũngiuga atĩ ciana citũ iroka gũthũkia atĩ Nairobi atĩ irenda kũgarũra thirikari nĩgetha ciana citũ inyarirwo ĩyo nĩ thũ ya rũrĩrĩ ĩyo ndingĩconoka ngiuga ũguo ĩyo ndingĩconoka ngiuga ũguo ndikwenda kũgweta andũ marĩtwa he mũteithĩrĩria ũmwe hau ũkoragwo wa president nĩwe na gũtirĩ mũndũ ta mũĩ rĩtwa ahũragĩra mbunge thimũ kũmatica na kũmenderia guoya njĩre mbunge itũ atĩrĩrĩ mũtikagũre guoya ĩkorĩa ngoro yaku ĩrenda
ndimere mugithurwo mugicoka kura kuria mundu ucio ndagakorwo kuo wadari kura ya gwitu mugakora raia kuria mutwara ndero ria raia renda tondu muthenya uria gagatemanwo haria irebe-ini mundu ucio gutire handu mukamwona agakorwo kwao we thie urute wira gwaku na wike uria kwagirire na ndugetigire mundu na mundu ndagakwenderie guoya koguo njugi atiri ndio cio gukorwo na mbunge hari nie itire bata nie kiria kibata hari nie ni raia ino ya kawaida na hau niho ngoro yakwa ikoragwo iri na nie kuria thia ngoraga ngamukirwo wega ni andu itu tukaria wega twaria na andu ya kawaida ndamathikiriria ri ngaino kangenete ambunge aria makwenda guka nanie tugathie nao aria matakwenda nditindanagira MCA tukoragwo nao magavana aria tugukorwo nao tugakorwo nao tondu guo niguo leadership ithiaga ngoro ya mundu iriaga kiria kwenda ndungitwarana na mundu utakwenda ungigua ndukwenda gutwarana na gathi wa Gachagua ri tutigikubocio twarane na ithuĩ abana no aria maregaga guthiania nao na nĩ njĩo nayo wanaigua makiuga atĩ you are very divisive figure makauga nĩ mahũranagia meta atongoria na rimwe ugithondeka urito waku kirima-ini makoiga atiriri ni uhandagira atongoria andu a kurigitha atongoria wa taru ukaigua mundu athie ringi ta mathira ati he mundu uraka wathie Nyeri town he mundu uraka wathie Mukurwa-ini he mundu uraka ngiria deputy president nyitithanie kiuria ndina kio na kia Waweru ni gukoretwo na perception ya ati deputy president ni uhinguraga battlefront nyingi muno kuma riria waingirire na gukirikana ati wambiriirie oro haria Kasarani na former president na ringi maundu macio makerikana ati nimo magukinyitie haria ukinyite kiuteti riu gugethwo njira ya kuhana ta eguku neutralize hihi kugerera motion iyo ya impeachment. Well, wabere gutire bara ndina cio na mundu tondu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni murata wakwa na riria ndonire tutiamutwarire wega ndachungira muhera na akindekera ngichunga muhera he mama angi na akindekera na andu a nyumba itu makindekera makiuga ndekwenda kwagirire tondu nie ni thikagirio andu marauga riria President William Ruto ajirie kunyitana na Raila ngiona Uhuru twamuhurire gutari gitumi ngichunga muhera kwi Uhuru wa Kenyatta ngimwira baba itu ni twakuhitiirie ni gukugiriria ni gukuingata turekere na ngiturekera na ni murata wakwa twaragia nake na tukaruta wira hamwe ngicoka ngiuma ho ngiona ni twatindikite njira muno na tutiagirirwo tondu twamwagire gitio ta maitu witu wa ruriri na handu ha nyumba itu yothe tondu ni twamukaranitie ngichunga muhera ni ndiri defensive kiria njikaga no kwira atongoria mathikiririe ground na hau niho kaingi tutwanaga nao wega tondu maundu maria marauga ti maria me ground ajumbe aria othe tutwaranaga nao ni aria mathikagiriria ground aria matakwenda guthikiriria ground makwenda guthikiriria mundu ucio uteithagiriria president ri nie ndingika ate nao na ndingikiforce mundu guthikiriria ground uko no kwenda guthikiriria ground nie ngugika ate namba 2 gutire mundu nie ndahandira mundu kiria gwikaga muthungu augaga nature abhors vacuum ndirari moya mumbunge waku ri aroka arahurirwo thimu ni mundu ucio arondaga oke mundu na mabinganaga nake arari hau arahurirwo ruhi urenda ganjike ate ni ndikigiria mundu guka haria ndi tondu nie ndikiri mutongoria wa andu othe turari muthenya turathiete Inoro rwimbo anniversary ya Inoro 20 ya miaka 21 wari kange mawetagwo kimaria igwa haria ndiri agoka haria ndi riu mujumbe wako uri akagwa ni arahandirwo mundu riu ri nie ndiramugiritie guka njugi atiriri nie ndithiaga kundu guothe wa guka ri mundu ramubinganaga nake angiuka ri nie ndikimugiria guka na ningi ura wikaga wa Nyambura ri na njire heshimu gaitu no athikiriria ground ri maigua ground ni uranite na wale andu makajia kumera andu makunuka na makunu tondu nayo nature ndiendaga vacuum no guo no uyu we umenye wa gutwarana na andu ni gukumira mundu ucio ri ari ukamucemani wa Rigathi Gachagua ndo ndade muingate ningi nyenda gwire atiriri by the way ni ndire defensive ndagwire atiriri Mount Kenya no itu nyumba ino ni yakwa